Achana. Nĩ mbica-inĩ ĩno ya video ĩrĩa ĩronania mbica ya gĩconoko ĩrĩa ĩreyumĩririe mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa ira rĩrĩa atumia erĩ a mbunge kuma kaunti ya Garissa, Falhada Iman ũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio wa Iala na kĩama kĩa UDA na Umi Harun mũmbunge wa gũthukio na kĩama kĩa ODM maronekanire magĩtukũrana. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge ũyũ wa Iala Falhada Iman wĩhumbĩte nguo cia gĩtĩri nĩwe ũrakorire mũmbunge Umi Harun wa ODM ũrĩa ũronekana ehumbĩte nguo ya white na arambĩrĩria kũmũtharĩkĩra, na haha ndukũrano ĩragĩa, aruna ao erĩ makĩonekana makĩgeria kũmateithũrana no mararemwo na marambia gwĩtia ũteithio. Kwĩrĩkanĩte njatũkano ya area ya yumanĩte na kwĩyarĩra kĩũteti no ũkaiyũkia gĩturwa kĩa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Garissa mwaka wa 2027. Ndeto ĩrĩa kĩama kĩa masenators atumia Kĩwosa gĩũkĩrĩire ona gũtuĩka maugĩte area ya tio atongoria a mbere gũtukũrana kĩng'ang'ainĩ. Hii kampeni tunaenda kufanya ili tupasa kila kiongozi achague constituency, na labda hapo ndo wamekinzana, manake wote tunaona wametoka Garissa, labda kila mtu amechagua hiyo constituency kwa ajili ya mapenzi ya kutaka kusaidia jamii. Na sisi wanawake ni wale huwa tunasema wacha tufanye ititoke. We don't scheme, we don't do anything. We just do it right there and finish and wrap up everything that we have. Ni mambo ambayo yamefanyika na yametendeka, na si kwamba yametendeka tu kwa viongozi wa kike. Tumeona Machakos viongozi wamepigana. Area ya nĩ marekereirie ndũmĩrĩri magĩcũnga mũhera nĩ gĩko gĩkĩ gĩa kuonania ũtongoria mũru na kũnyararithia mbunge ya bũrũri. I wish to sincerely apologize to this house and the public for the incident and regret yesterday's events. With respect to Honorable Falhada, the Iala Member of Parliament, I note that she does not have a platform to address the House on the floor of this House. In this regard, I direct that the member explains herself to the Speaker of the National Assembly and the Chairperson of the Parliamentary Service Commission in writing by 5 p.m. on Monday, 14th April 2025. Muthenya wa ira no kũrarĩ na mbica ota ĩno mbunge-inĩ ya Machakos, MCAs magĩtukũrana kumana na ngucanio ya kweheria speaker wa mbunge ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.